Mũtitũ wa Kĩrĩita ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Rari kaunti-inĩ ya Kiambu ũkoragwo wĩkũranĩire na njĩra nene na ũthaka waguo ũkarutua itumĩro rĩa agendi a gũkũ bũrũri-inĩ na anja wa bũrũri. Kuma mĩtĩ ya kĩmerera ĩrĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 80% kĩa mũtitũ ũyũ, nyoni cia mĩthemba ĩtiganĩte, njũĩ cia kũgucĩrĩria, ngururumo cia kwĩrirĩrio na mĩcuha ĩrĩa ĩrĩ mũtitũ-inĩ ũyũ, ĩrĩa nĩyo mĩraihu mũno thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Maya nĩmo maũndũ marĩa matũmĩte mũtitũ ũyũ ũkagĩa na igweta inene. Icera ritũ gũkũ nĩ rĩa kũhithũria wĩgiĩ kĩguni kĩa mũtitũ ũyũ, na haha tũkamba kwenda gwetha kĩhumo kĩa rĩtwa Kĩrĩita. Na Kĩrĩita nĩ ta kuga rĩtwa rĩu rĩekĩrirwo nĩ andũ arĩa marũĩrĩire wĩyathi, rĩkĩmaanisha gĩthaka Kĩrĩita, na ita nĩ andũ arĩa marũagĩrĩra wĩyathi kana andũ arĩa macungaga wĩyathi wa andũ na indo ciao. Rũgano rwa mũtitũ ũyũ ũrĩa wahũthĩkire hĩndĩ ya mbara ya kũrũĩra wĩyathi nĩ rũriku, na kwa mũhano arũĩrĩri a wĩyathi nĩ mahithũkĩire na makĩũraga makĩria ma nyakerũ 100 ũndũ ũmwe na Cibũ Kahangari. Nao matigari ma nyakerũ mwaka-inĩ wa 1503 nĩ merĩhĩirie kũrĩa mahithũkĩire aikari a gũkũ na kũraga makĩria ma andũ 5,000 ũndũ ũrĩa ũĩkaine ta Lari Massacre. Ita rĩu nĩrĩo rĩarũĩrĩire wĩyathi, marĩ na mĩciĩ yao iria arĩ ngurunga thaa ici nĩcio mahũthagĩra gũikara, nĩkuo mehithaga, nĩkuo mararaga, nĩkuo marugagĩra makarĩa, ũguo makĩrũĩrĩra wĩyathi. No ngurunga icio rĩ cirĩ oho nĩcionekanaga ta ngurunga ĩ rũĩ-inĩ rwa Gatamaiyũ, hena ndururumo ningĩ rũĩ-inĩ rwa Gatamaiyũ, na ciothe nĩ ciũkaga kwĩyonerwo nĩ agendi. Mũtitũ ũyũ rĩu ũtuĩkĩte wa kĩguni kĩnene, amu ona rĩera rĩrĩa rĩhũthĩkaga gũthondeka indo ta thota na njohi rĩgethagwo gũkũ. Na ĩkoragwo ya kũruta nyamũ twĩtaga carbon dioxide, nyamũ ĩyo ĩtagwo carbacid, factory yenyewe ĩtagwo carbacid, makoretwo matũrĩte mĩberethi ĩgatonya thĩ, nĩ kamũberethi gaceke mũno ta inji cigana ũna, gakaharũkio na kũu thĩ, carbon ĩyo yauma rĩ ĩgecompresswo under pressure, ĩgekĩrwo matangi-inĩ, ĩgagĩtwarwo. Mũno carbon ĩno ĩhũthĩkaga kũ-preserve indo ta thonda, njohi, maũndũ ta macio. Kambuni ya Carbacid yendagia rĩera rĩrĩ mabũrũri-inĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro, na kũringana na mathabu ma mwaka mũhĩtũku yathondekire baita ya shilingi milioni 377. Mradi umesaidia wananchi pia kwa sababu kwa wale watoto wenye wamesoma vizuri na wamepita shule vizuri, wanalipiwa shule, wanaendelea na masomo yao. Na pia wakati kuna majanga kama wakati huu kulikuwa na janga la COVID-19, wao wanasaidia wananchi na chakula na vifaa zingine kama sanitizer na masks. Aikari a gũkũ no magunĩkĩte na wendia wa maĩ, ũrĩmi ũndũ ũmwe na kũgĩa na rĩera rĩtheru. Mũtitũ nĩ ũteithĩtie mĩciĩ andũ makahota kuona gĩa kũrĩa, gũgakorwo na irio nyingĩ, makahota kwendia, makahota gũthomithia ciana, makahota gwaka nginya mĩciĩ. Maĩ magacoka, nyoni nĩ ciacokire. Kwa gũtega thamaki ndũngiuma na kũrĩa waima ũke ũtege thamaki. Nĩ gũkoragwo na marũa wabici-inĩ citũ, ũkĩheo marũa ma mweri nĩ 1500, naguo mwaka nĩ 500. Gũka gũtega rũĩ tio nginya ũke ũtege ũnyite thamaki ũkue, gwĩ thamaki iria wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkua, gwĩ size yayo. Kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ mĩatũ, nĩ kũigagwo njũkĩ, kũndũ gũkũ nĩ kũrĩithagio no nĩ na kũrĩa ngĩrĩrĩba-inĩ hakuhĩ na mĩgũnda ya andũ. Nĩ kũrutagwo maĩ nĩ andũ, maĩ ma kũrĩma na ta Sifoni Kabasha, hena Gĩthũitũ na ngurubu ingĩ nyingĩ mũno cia andũ marutaga maĩ magathi makarĩma namo, makona irio na indo cia kwendia. Maũndũ maya mothe mahotekekete nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wa rũhonge rwa kũrira mĩtitũ, aikari ũndũ ũmwe na ikundi cia kĩũmbe. Tũrĩ na kĩama kĩgĩtagwo gĩkĩ gĩa CFA gĩkĩ gitũ, nĩ tũkoretwo tũnyitanĩire ũhoro wa kũgitĩra mĩtĩ, tũkanyitanĩra na forester witũ, thigari ciao, tũgakorwo twĩ hamwe, tũkagitĩra mũtitũ ũyũ witũ. Na ngwĩciria ona inyuĩ nĩ mwaceranga ũguo, na nĩ muona ũguo tũramwĩra nĩ ũhoro wa ma. Gũkũ gũtirĩ na ũhoro wa ũici wa mĩtĩ, gũkũ gũticinagwo makara, gũkũ gũkoragwo gwĩ kũndũ kwega, na ngwĩciria ũrĩa mũikũrũkia na kũrĩa ngurunga-inĩ nĩ muonire ngurunga ĩyo nĩ theru, tondũ gũtirĩ andũ mathũkagia mĩtĩ. Kwa ihinda rĩrĩ, arangĩri a KFS ũndũ ũmwe na aikari a itũũra rĩrĩ nĩo matuĩkĩte ita rĩa kũrira mũtitũ ũyũ nĩ ũndũ wa njiaro cia rũciũ. Hĩndĩ ĩyo community moigaga mũtitũ nĩ wa thirikari. Ũguo gũtirĩ kĩndũ mũndũ atangĩagĩrire thĩinĩ wa mũtitũ, tũgĩcokanĩrĩrio twĩ ikundi, magĩtuonia ũrĩa tũngĩita tree nursery, magĩtuonia ũrĩa tũngĩhota kũgũragĩrwo
mĩtĩ ĩyo tũcokie mũtitũ, magĩtuonia ona mĩtĩ ĩyo ĩ mĩnini no ĩhote gũtũninĩra thĩna. Ngĩribotera Kameme TV kuma Gĩthaka Kĩrĩita, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.